Kwa ihinda rĩa mĩaka 6 rĩu, Simon wa Kahora akoretwo agĩka ciĩko cia tha na cia magegania kũrĩa akoretwo akĩrũmbũiya arunaki akũrũ na njĩra ya kũmethera indo itiganĩte cia kũmahũra njeki kuma kũrĩ mũingĩ. Ũngĩmũrora agĩkinyũkia ikinya gwa ikinya ndũngĩhiũka gwĩciria ũyũ nĩ guka wa mĩaka 86 kumana na kũrũngara gwake. Wa Kahora akiuga kĩheo kĩa hinya ũrĩa ahetwo akoretwo agĩkĩhũthĩra kũrũmbũiya arunake arĩa matarĩ na kũmarora. Thiaga gũkũ nĩ andũ arĩa akũrũ. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa 6 kumĩra ndambĩrĩirie, na nĩ igucĩrĩirie andũ a itũra, na tondũ tũcukanĩte thukuru ya ciana igakorwo irĩ nyingĩ, tũrĩtarĩ twĩna ciana 60 na kaingĩ tũkorwo na ciana 30. Koguo nĩ Ngai na nohoere Ngai ateithie ciana ici na andũ aya tũrĩ nao haha. Ũndũ ũyũ twambĩrĩria rĩ, tũrathuura rika ritũ ti aingĩ mangĩhota gũthiĩ. Guka ũyũ atarĩirie andũ aingĩ akũrũ makoretwo marĩ thĩna-inĩ mũingĩ makĩria wagi wa irio na ndawa cia mĩrimũ itiganĩte hamwe na mĩrengeti ya kũmagitĩra heho. Rĩu thiaga nĩ ũndũ wa andũ akũrũ ndĩwa mĩaka 80 na gũthiĩ na igũrũ, na ngahoya Ngai ahe hinya thiĩ narĩ mĩaka ĩngĩ ĩigana ũna nĩ ũndũ wa andũ acio akũrũ a rika ritũ. Ena mũbango mwega wa gũteithia andũ arĩa akũrũ, na nĩwe mũndũ arĩ gũkũra akĩria mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ. Akenagio no maũndũ matatũ: akenagio nĩ mwaki, agota mwaki, akenagio nĩ mũrengeti na kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩ wega ihinda rĩrĩ tũrorete rĩa Christmas na kũrĩkĩrĩria mwaka, nĩ wega kũnyitĩrĩra andũ arĩa matakĩrĩ na hinya, na especially nginya andũ arĩa akũrũ, na koguo no wega mũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ akĩrore nĩ hakĩrĩ na kĩrĩa akĩrĩ nakĩo, na andũ arĩa marĩ nacio maigue, tondũ kũheana nĩ ngoro. Ũndũ ũrĩa ũmũkenetie nĩ ũrĩa andũ maiyũkĩtie rĩtana rĩa kũrũmbũiya andũ akũrũ, akiuga o mwaka namba ya andũ arĩa mamumagaragia nĩongererekete, rita rĩrĩ agĩkuruhania ciana nini ĩrĩ njĩra ya kũithomithia bata wa kũrora aciari. Changamoto yenye iko, wengine they are widows and widowers, wamekufiwa na the spouses. Kwa hivyo unakuta kama ni mzee kabisa, kama ni mbaba, yani ni mzee kabisa na amelemewa kwa peke yake. Hata wengine wako nyumbani, tutaenda kuangalia back at home, ni kwa sababu wamelemewa kabisa. Aikari hamwe na maafitha wathani wa matũra mwena ũyũ nĩ matarĩirie bata wa kũrũmbũiya andũ akũrũ nĩguo kũmahe rĩera rĩega marigĩrĩrio-inĩ ma ũtũũro wao. Tukumbuke hata kama natupea hiyo pesa ndilibiri, hata ukienda huku tauni urudiagi mikono mitupu, utarudi huko na pesa, hata kangu hawezi nunua. Kwa society wazee wameachiriwa sana. Wazee hawezi enda kufanya vibarua, so unapata wako kwa manyumba wamefinyirika, hawana chakula, wengine wanarara njaa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mũthengera Igwamĩte kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.